gaka mũthĩ ũcio nĩ wĩra waku. Kara gaka kanini rĩ nĩko gwĩkĩra gaka. O waharũkia ũguo rĩ. Niĩ. Ciugo ũcio wathira. Wathira. Gake. Me hamwe na ũrĩa. Ndagatiga ikare. Nĩgetha gwĩka magongoni marĩa ma. Good. Nĩ ũkũrũgama na mũrataguo? Mwana aciarwo na mbũri nĩ ekĩragwo rũkwaro. Rũgaikara thikũ 7. Nĩ twambĩrĩirie gũkuhĩrĩria ũũgĩ wa mũthemba fulani. Gatigũikara no nĩ ka demonstrate ũrĩa gwĩkagwo. Nĩ ũguo? Aya makofi. Shika mkono wainue juu, shika ya inue juu. Rĩu kumagio mũthĩ ũyũ. Mbarĩ ya Kahato nĩguo? Mbarĩ ya Kahato nĩ mwagĩa na mwana wa mũirĩtu. Mũngĩendia mũrĩe indo mũtekũrio nĩ mũndũ. Nĩ mwana wa guka wanyu, wa brother yanyu, o ũrĩa wothe gũtariĩ wa mbarĩ ya Kahato. Nĩ atuĩka wa mbarĩ ya Kahato. Na rĩu ena rũtha rwa kũhutia kĩande kĩa mwena wa ũmotho wa baba wao. Tondũ akĩmũhutĩria kũ na ndangĩtĩkĩrio mũhutie wiki. Mũhutie ũmũthĩ rĩu mũthenya rĩu tũrona. Ũkũigĩra baba wanyu guoko. Good. Mwĩte dad. Hi dad. Mwĩre dad nĩ ndakena mũno. Nĩ ndakena mũno. Ona dad SK nĩ ndakena. Tondũ warĩ nani kuma kĩhumo. Yes. Good. Yes. Nĩ mwakenio nĩ ndeto icio? Yes. Aya, rĩu no arute ekĩrwo bagos. Thikũ 7 nĩ ciathira. Ndirikania harĩa. Takarĩa. Rĩu andũ arĩa mena bagos iria mekũmwĩkĩra kũringana na system. Nĩguo. Ithuĩ tũtiekĩra na bagos iria twekĩranaga rũkwaro. Ũgaikara hau thikũ 7 gakomanĩrĩra. Ithe gatigũkũhihinya. Nĩgetha ũgĩe na oh, good. Rĩu rĩ. Tũtigũthiĩ Ũgĩkũyũ deep. Twatuĩka ũrĩa tugire. Kũgera igũrũ. No tũhingie wendi witũ. Rĩu tondũ Wambũi nĩ ekĩrwo mbete kana rũkwaro. Rĩu tũrenda mũthee mũirĩtu arĩaga nyama ĩrĩkũ? Nyama ya mũirĩtu. Higo. Nĩ ngũkuonia. Ndikuonia kiugo kuuga. Ndikuonia kiugo kuuga. Nĩkĩo ndĩroka. Arĩkia kũrĩa. Rĩu mũirĩtu arenda kũnyitwo ũgeni ũhoro-inĩ wa mũrĩre. Tondũ mũthee nĩ agĩthĩnjĩte na he nyama ya mũirĩtu. Na rĩu nyama ĩyo nĩyo arĩrĩaga. Rĩrĩa rĩothe gũkũ wona gwathĩnjwo akanengerwo higo akarĩa. Rĩu nĩkĩo tũrenda kuona mũthee akĩmũhe higo. Rĩu nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie maũndũ maitũ. Na tuge Wambũi nĩ akinya. Na atumia mũikare standby. Nĩ ndĩramũbatara ndagĩka ĩno. Na mũgwĩka ũrĩa nguga. Nĩ mũĩ MC ndakaragio. Rĩu thiĩ na mbere rĩu. Kwenda ndiagĩciere. Ona ĩyo no njiganu. Amba ũraumire Wambũi higo amenye nĩ arĩrĩaga higo kagũkũ. Right. Na mũtirarĩa mũkenete, ndiũĩ nĩkĩ kĩrarehe thĩna. Mũtirarĩa mũkene higo. Korwo nĩ niĩ ngĩmĩhenjete ĩgathira. Kĩa kairĩtu kau kangĩ. Oka. Irio cia irĩtu nĩ hĩndĩ tũrarĩa. Oka, kuja hapa auntie. Kuja tu hapa karibu na baba kamwe. Nake chukua. Hii ni yako Hiyo ni yako. Ndio. Thank you. Leo mũrũgamĩte oro ũguo. Atumia rũgamai.
ndirenda ngemi 4 cia kairitu. Aha. Rumwe. Igiri. Ithatu. Urairo ucio ni Ngai mwega. Asante. Ikarai thiriu. Wambui gutiri undu uteritwo. Na gitumi kia uheo gutu ni tondu andu aria mwikwo ihinda riri mutiraigwa. Na wirute kuigwa hindi ciothe ungitumwo ukeruta kuigwa. He maundu meri matuthukagia. Muiritu kana mutumia gikonde kuigwa ndangihe muthuri we giteo, tondu we uria wothe erwo amenyete iyo. Muthuri agithi gutumura kanua mukara mwira ona ni ndoi uguo na tene. Na inyuo nake mumenyerere. Ungenda kumenyera mutumia waku agahana akura rora nyina. Airetu wenda kumenyera thoguo amine uria tugaki ora ithe akahana rora ithe akon ni mucokera ritani wiharagirie tondu tugutwara ngana kihinda kiigana ona. Na riu au twakinya igongona riu ri ni hega riu na ithui Wambui ni waugirwo ngemi 4 cia kairitu ni cia gukindira muci uyu ndukanoimagare utaritie na ndoya. Twi hamwe Wambui ndukanoimagare utaritie ndoya. Ni ndoimagara ni ndathie hana na ndahota guikara thiko 2 njoke nigetha tuhane ta tugutamatiza uhoro ucio ri. Haha hena muthuri wi haha na ni wa mbari ino turi nayo haha ya Kahato. Korwo twamuhe ndagika cigana ona atwaririe nigetha tuthi tukihingaga riu. Mwalimu, karibu sana. Akane ukunyita. Lakei ndimugeithie ritwa-ini ria Mwathani muriega inyuothe. Mbere ni gucokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Ni uguo murikirie kuma micii yanyu mwoka nigetha mukorwo mwi hamwe na ithui na nyumba itu tukiamukira mwana uyu witu officially. Uguo kiu ni gikeno kinene muno makiria tondu uguo mukire nigetha tukorwo twi hamwe. Ni ngatho cia mwanya hari family itu tukwenda kumuhe. Wa keri hamwe na kwamukira mwana witu riria nguikarite haria nguonaga ndi kirathi ni guthoma ndirathoma. Muthuri ucio gwetagwo ethi na SK ni atuthomithia unduire witu wa goro muno. Kana inyu mutinona ndatariria wega na nigire agwika maundu practically na twathoma tuona uhoro wa komu nau. Ithe riu tutiakimenya uria haumire na ni hagikinya uguo. Nie nguona twi kirathi tondu maundu maya ma unduire witu maria mathiete makiuraga rimwe kwa rimwe uguo ni maundu ma bata muno muturire-ini witu. Tondu tari igongona riu riekwo haha ni muthuri uyu ni ria goro muno na ni thengio he Mwathani tugakoragwo na athuri taya. No aigua ekite magongona maingi muno thiini wa bururi uyu ithe tiguo. Na kuria guothe agereire ithe to gukuria arakuria andu aitu na kumanyitithania na gucokereria mitugo na miikarire itu. Uguo SK pongezi sana ni undu wa uguo warikie gwika igongona riu wega watariria wega. Gwiciria uyu ni professional teacher kana tiguo. Ko ni kuria kukuheana gongoga umuthi ri tutingemuhea iguru
Ũguo nĩ thengio mũno baba witũ nĩ ũguo watũthomithia gĩthomo kĩu. Rĩu nyũmba itũ mbarĩ ya Kahato tũrĩ akenu kana tũtirĩ akenu? Akorwo kwĩ mũthenya tũrĩ twakena kũrĩ mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ ũrĩkũ? Na nĩ ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa twathire mũciĩ wa mũthuri ũyũ na agĩtĩkĩra gũtũhe mũrugĩri, ti mũhiki ũyũ wakwa, ndamwĩta mũhiki wakwa tondũ mũthuri ũyũ tũrĩ a ithe ũmwe nĩwe mũkũrũ witũ. Tũkĩneo agĩũka gwitũ tũkĩmwamũkĩra twĩna gĩkeno, tũtũire tũkenanĩire mũno makĩria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkire nĩgetha twamũkĩre mwana ũyũ. Kaĩ gwĩ gĩkeno kĩigana ũguo? Ta nĩ tũhũre ithatũ njega cia kuonania gĩkeno gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. 1, 2, 3. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu mwana ũyũ witũ nĩ auma mwena ũrĩa nĩoka rĩu arĩtagwo wa mbarĩ yaũ, mbarĩ ya Kahato. Mũhĩrĩga witũ nĩ ũrĩkũ brother? Nĩ wa Acera. Ũguo mtoto wetu karibu sana. Tumeshukuru, tumefurahi, tũrĩ akenu mũno makĩria. Na hamwe na dadi ũcio waku na mam haha, harĩ dadi angĩ marĩ haha. Hihi ũtarĩ wakorwo na nabathi ya kũmamenya, ndĩmũngĩhe rũtha ici tondũ ndĩkĩmũmenyithie andũ ao ambĩrĩrie kũmamenya mũno rĩu ũmũthĩ tondũ nĩguo twĩna ihinda rĩrĩ na nĩ mũthenya wake. Mwarimũ, no heo rũtha rũu? Okay. Rĩu ngwenda kwamba kũmenyithia baba wanyu angĩ arĩa me haha, angĩ nĩ ũrĩthiĩ ũkĩmamenyaga baadaye. Ta nĩ marũgame my brothers acio me hau. Good. Arĩa ũkuona harĩa nĩ a baba wanyu, na nĩ ngũmahe kanya mũndũ egwete tu harĩa arĩ ũrĩa etagwo ũkĩmũmenye. Wena wega mũno ona mũhiki ti nyina wa mbũi, na ita twamenyire na nyina wa mbũi nĩ augire nĩ ekwenda gũkinya kwa mũndũ kwa mũndũ, na ngwĩciria nĩ arĩkĩtie gwĩka ũguo. Ũguo nĩ ngatho tũkũmũcokeria. Thengio. Okay, asante. Mũkũrũ witũ ũrĩa ũcio aingĩ na mbũi nĩ twakenire mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩaikarire wiki. Ũguo nĩ twakenereire ũndũ ũcio mũno na tũgĩcokia ngatho mũno. Nĩciande ũguo. Thengio mũno. Mũrĩega inyuothe. Marĩtwa ũrĩa mwandĩtagwo Peter Kariũki, na ũrĩa nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, nĩguo tũtũĩte tarĩ baba, na mbũi nĩ twamenyanĩte hau kabere tondũ ona mũirĩtu wakwa kũrĩa arutaga wĩra rĩ twathomagĩra. Tũgũkinyia hau. Thengio mũno. Acio nĩ amwe a ariũ maitũ arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ hakwa naniĩ njĩtagwo Joseph Ndung'u wa Kahato. Na hihi no ũrie nĩkĩ ndaigua Ndung'u, ona ũyũ no Ndung'u, kaĩ harathiĩ atĩa? Mũciĩ witũ warĩ mũnene, nĩkĩ waigua Ndung'u cieka atĩa? Ũguo nĩguo hatariĩ. Hamwe noguo arĩa mami wanyu me haha kana tataguo, onao nĩ wega ũkĩmamenya, gwĩciria no marũgame arĩa meho. Rũgamai.
nyina wa Irimũ. Geithania. Murega ithuothe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niĩ nĩ gĩkeno ndĩnakĩo mũno makĩria nĩ gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa nyina wa Mbũi, ona gũtuĩka nĩ njereirwo gũkinya tondũ nĩ ambire gũkinya gĩikaro-inĩ gĩakwa mbere. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkaribisha Wambũi mũci nĩguo aiguage huru twĩ hamwe nake. Ũndũ ũcio nĩ twakenera mũno makĩria na twathoma na gĩthomo kĩngĩ tũtaroĩ. SK nĩ wangenia mũno tondũ ithuĩ thikũ ici tũthiaga na maũndũ marĩa mekuo ihingo rĩrĩ maretwo make digital, tũgĩtiga marĩa ma ũndũire. No nĩ tũrona nĩ tũrorĩte, no Ngai no arenda gũthiĩ agĩtuaigaga mũbango-inĩ. Wambũi wĩ karibu, ndĩ mamu wanyu, nĩ ni mũkũrũ kwĩ mamu wanyu, haha thutha wakwa twĩ nake. Rĩu nĩ ũrĩkĩ ndoraga tondũ nĩ wakwena nĩ ngũrire na mamu wanyu rĩu nĩ gacungwa, tũgaikara ũgĩkĩroraga mami mũkũrũ. Njĩkani ũguo mwathani agoco. Mwathani agoco. Haha marĩtwa njĩtagwo Jane Nduta na mũthuri nĩ ũrĩa wĩna mburu etagwo James Mwangi na nyumĩte Nyahururu na gũkũ nĩ kwa mũiru wakwa, nĩ niĩ mũnini kũrĩ othe, rĩu we nĩ mũkũrũ kũngĩra no harĩa ndakĩhikire mbere, no macio mothe matiramakania na Jesu witũ amwĩke wega. Asante, nĩ thengio mũno. Hamwe na ũguo harĩ cousins me haha nini. Mama Muthoni, rũgama, nĩ harĩ ũngĩ wĩho? Gwĩciria ona inyuĩ no mũgei kidogo tu. Na ndĩ mwega, nĩ kũigua ndĩiguire nĩ tũroka kwamũkĩra nĩmu, na njĩtagwo Wambũi na nyumire o Nyahururu, na ũyũ ũraria mwarimũ rĩ nĩ nyina ũmwe na mami witũ, mama witũ, no ũrĩa no mama witũ. Ngai amũrathime. Wega inyuothe amarĩtwa njĩtagwo Margaret Mũthoni, nĩ ngenete nĩ gũkinya kwa mami mũnini, nake ũcio nĩ mami na baba witũ nĩ ũrĩa wĩ harĩa thutha na Ndũng'ũ, nake ũyũ no baba. Thengio mũno. Rĩu ngwĩciria gũkinyia hau na njuge atĩrĩ, mama wetu Wambũi, rĩu wĩ nyũmba yanyu gatagatĩ no wĩna njeci ĩgũthiũrũrũkĩirie rĩrĩa wĩ kũu, wĩting'ũrie biũ, ũgĩkinyanga gũkũ ũkinyangage ũtarĩ na wasiwasi atĩ ũthiage ũguo, aca kinyanga thĩ ĩkaruruma tondũ wĩ kwanyu na wĩ gwaku, kana tiguo? Rĩu kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ twakena mũno na nĩ ngũria na gĩtĩo kĩnene, ona twahurũkanga kidogo andũ aya erĩ, mama Wambũi, mũirĩtu ũyũ witũ nĩ rehe nginya amenye kũrĩa mamawe acio aiguaga babawe a tatawe makoragwo, tondũ kwaya gũkorwo nako hihi nĩ ũkĩte arĩ mũnini ndarĩ amenya wega. Nĩ tũrĩ tũthondeka oficially oke atũcerere amenye andũ ao kũrĩa marĩ. Ũguo nĩ twakena mũno andũ aitũ, tumeshukuru sana. Mwarimũ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũkire na muoka na njĩra ĩyo muoka njega. Ũguo Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima inyuothe. Asante sana. Mbarikiwe. Mwalimu. Nice. Ndona we mwalimu pia. Thank you. Thank you waka. Mwalimu nĩ atũtwara ta mwalimu. Andũ a mwena ũyũ ũngĩ mũtirahũra rũhĩ, hei tũmũhũrĩre rũhĩ tu. Mwalimu ona angĩka wega atĩa rĩ, aciari moigaga kamwarimũ karĩa nĩguo twĩtagwo, na nĩndanetwo kamwarimũ karĩa koruta kĩrĩa wakinya nĩ niĩ ndĩnjute gũtirĩ mũndũ waceragĩrwo. Ona nyina na ithe nĩ moĩ wacererwo njute na niĩ ndĩnjute ũcererwo nĩ gũka kĩrathi nĩ tũkwĩrana.
ni kamwarimu karugama ari mwakihura ruhi to kamwarimu kari ona bata kana atia tutanaiga kipindi kiu ndirenda mama we wa Wambui nake agituonie andu ao nitha tukimenye ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muriega. Bwana asifiwe. Maritwa ni Stanley Thairu wa Ngigĩ. Ni kuri andu manjitaga man of few words tondu ndiri kiheo gia kwaria muno, no ningi ningenagira Ngai tondu ni ndi my sister haha woire haria ingihota kwaria muno tondu twanakinya kundu ngona ni aranjaririria muno na ningenaga ni undu wake. Bwana asifiwe. Ni kwendaga ku introduce family itu nyambiririe na mam. Okay, na aria tuciaranirwo akina Solomon, Jemima, karibu tu hapa. Na tondu ni mahotaga kwiaria no mundu ni akwiaria. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Phyllis Kasisi wa Ngigĩ, na nĩ nyenda Mwathani nũndũ wa kũhonokia. Na kũkũ ndĩ nĩ kwa ciana ciakwa. Nĩ arĩ mwanake wacemire kwakwa, na rĩrĩa ngorire rĩ ngĩona nĩ mwanake mwega, na ngĩmwĩtĩkĩria atonye kwakwa. Na arĩkia gũtonya kũu rĩ nĩ akorire kairĩtu kakĩmũmba. Ndiĩka nĩndĩraria Gĩkũyũ kĩega. Kairĩtu kau rĩrĩa kamũmbire ta ũrĩa ndona Mzee SK haha nĩ ombwa nĩ kamwe haha. Akarora hona kena mĩwani na hona nĩ maiganaine. Nake mwanake ũyũ rĩrĩa atonyire kwakwa rĩ we nĩ mũirũ, akiona kangi kairũ akireka gucaria kerũ, akiona kairũ take na nindamwĩtĩkĩririe. Koguo nindakenire nĩ kuona mwanake ũyũ nĩ mwanake mwega, ndarĩ andengũra ona tũngĩcemania handũ. Rĩu ningenete mũno mbari yaka Ndung'u wa Kahato. Kwa hivyo mbarikiwe nundu wa kunjiarĩra mwanake ta ũyũ, na nĩokire kwakwa na ngĩmwĩtĩkĩra. Koguo mũrathimo mũno mbari ya Kahato, na no nyende kũmũmenya mũno makĩria tondu mahinda marĩa mũthuri ũrĩa kwaragia rĩ wendaga kũmwĩra atĩrĩ kotangĩra athuri acio moke ya mbere nĩgetha ndĩmamanye ũthiũ, tondu no tũthiĩ tũcemanie taoni kana tũcemanie matatũ-inĩ ndege kũmanya ũyũ nũ andindĩke kumbe ndĩratindĩkwa nĩ mũthoni wakwa. Koguo nĩngia we nĩndakũmanya ũthiũ wega na arĩa angĩ ndinamamanya. Kwa hivyo nĩ mwĩkĩte wega mũno na nĩndakena. Rĩu ithe wa Wambui nĩngenete nũndũ wa kuoya kairĩtu gaka kakũmbire thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Na ndiakakahararirie rĩrĩa kokire kakĩnjĩra 1 2 3 kakĩnjĩra nĩ ndona mwanake no mũthĩ ngwarĩria haha tondũ tũtikonana rĩngĩ na inyuĩ. Rĩrĩa kokire kanjĩrire atĩ nĩ ndona mwanake na mami na akĩtheka, nĩ mũtheki mũno. Mami ũcio mwanake ũcio ndona rĩ ndarĩ na igego no rĩmwe. Ngĩmũria atĩrĩ ũcio nĩwe wona wĩna igego rĩmwe? Akĩnjĩra ĩ mami, ũhoro wa anake ndikwenda. Ngĩmwĩra nĩndetĩkĩra ũrĩa wakiuga. Koguo mwanake ũyũ magego ti ũhoro ta kĩrĩa ta mĩtugo, tondu nĩ mũthuri mĩtugo gũkĩra mwanake. Nake yanjĩrire atĩrĩ niĩ anake acio ndikũmenda tondu nĩ njũĩ mĩtugo ya anake. Koguo ũcio tarĩ igego nĩwe ndĩrenda. Na ngĩmwĩra nĩ wega angĩkorwo noguo wakĩka atĩ. Koguo nĩngenete mũno nĩ mbarĩ ya Kahato kũhe mwanake wa mũthemba ũyũ. Kumanagia na hau nĩ acokire agĩkora ena gacaũ kau
ke hau na kasau nä ndendete kå rega nako njikarange nako no nako kä rä guo ä mwanake ya tondå tuire ti magego kana ũmbo nä mä tugo no ndå wa mä tugo yake rä ngiona nä wega ndä må nengere koguo nako kasau kaka rä nä ndä kendete keta watanie na nä ndä kendete no na gwendete å guo rä ngoro yakwa nä yatiga gå kwenda må no ndauga atä rä wendwe na kå rä a wendire kå thiä mwä na mami wanyu kwa mbarä ya kahato kå u rä u nä kuo kwanyu må no ona nyendä kä rä o hakuä kwa hivyo nimeshukuru nä nyendete kwaria må no kä Swahili no rä u rä gå kå ngwaria kä kå yå tondå nä kä o SK atwä rire twarie kwa hivyo nä ngenete na we Wambui Phyllis acio aciari wa mona å guo å cio nä baba wanyu biå å yå nä mami wanyu biå na nä werwo tondå makinya harä a å kinyä te nä må thiaga må kameria tå hä a tå ngä tå hä a tå u tå ngä rä ndå kanetä kä re tå merere aciari aya må thuri å cio akå kania å ndå å kaua ä baba nä ndaigua mamu akå kania å ndå rä tondå ndona rä u ä må raihu kå må kä ra ona ngä kuä ha å manye nä mami wanyu na mami å cio wanyu å guo akwä ra å ketä kä ra nä getha gå ikare må no kå kå må guro wa riåa niä rä rä u ndä na mĩaka 70 mwanyona haha ithe ndikå rire no ngwä ciria ndä rakinyirie hau nä kwathä kä ra mami na baba tondå nye ndathä kä ire mami nginya ihinda rä akwa rä kä kinya ya kå hika kwa hivyo ukitaka kukaa siku nyingi katika dunia wenda kuikara matuko maingĩ thĩinĩ wa mũuro wa riũa wĩthikĩrĩrie baba wanyu na gũkania ũndũ akwĩra ũmũthĩ Wambui ndũkaume gũkũ ndũkae kũmwĩra nĩ nguma mwĩre baba nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mami akwĩra ũndũ ũmwĩre mami nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra ndikwĩka ũguo wangania kwa hivyo utakaa siku nyingi utakula yani nĩ ũkũrĩa matunda mawega nundu wa kwathika kwa hivyo yangu ni hiyo nilikuwa nataka kusema sina mengi na mumbarikiwe asante kwa haya mi kwa majina naitwa Solomon Ngige gikuyaga ndiko takwaria wega uria ni my sister uria munini gwitu na nä tå kenete må no nä å ndå wa our brother nä å ndå wa gå korwo twä hamwe na gå tå nyitä ra kairä tu gaitå kau anga gaciarä two twä kå rä a gwitå nä nianga ndakanyugutaga igå rå å rä a nake nyina nä we wahå ragä ra tå kuo nginya hä ndä ä a ndambire gå thiä handå etwo Mombatha agä å ka akä njerera kuu ndiä kana nä wakä må hå rä ire thimå agä coka tondå ngwä ciria nä wamå hå rä ire thimå agä coka ngä coka ngä igua mwä nake yes otherwise tumefurahi sana na karibuni katika hii familia yetu karibuni kabisa asante asante sana ndamugeithia inyuothe mũrĩega niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jimmy Mangigĩ ũyũ nĩ my sister ndiĩ na maũndũ maingĩ thengio nĩ mwana family ya Wambui asanteni sana rĩu ngwenda kuoya kahinda gaka family mũikare thĩ nĩ harĩ mũthuri ndĩrenda kũ introduce mũthuri hete gĩtĩo mũno mũthuri mũramwĩta mwarimũ narĩ mwarimũ wakwa hau nginyĩte onogo ndandutĩte kĩrathi rĩ nĩ ndutĩte maũndũ megiĩ music akabundithia kwaya nginya ngakinya harĩa nginyĩte nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno mũthuri ũrĩa ndĩrenda gwĩta etagwo Mr. Salim no oke nĩgetha nake akĩmũgeithie
Karibu sana Mr. Salim. Welcome. Thank you sana. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Leo niĩ ndĩ part wa family ĩno twarutanirie na andũ aya tene mũno. Tene baba wao warĩ pastor na mami wao nĩ pastor. Nĩ mwaiguĩtwo ũũ? Mwaigua rĩtwa rĩake etagwo atĩa? Ugai na Gĩthwaĩri. Kasisi. Etagwo kasisi na agĩtuĩka kasisi. Kĩndũ kĩrĩa kĩmũhĩngĩcaga nĩ kĩu mwaigua gĩtagwo Gĩkũyũ. Arauga atĩ mwanake ũyũ akĩtonya kwakwa. Rĩu ndeto icio ciakinya hau ikaritũha mũno. Rĩu no nĩ ageragia gũthogota kĩnyamũ gĩkĩ. We aciarĩirwo kũrĩa mũthoko-inĩ na rĩu aikaraga na ithuĩ gũkũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani nyina wa mwendwa nĩ gũkorwo mũrĩ oho na thayũ na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ oho na thayũ. Aya ngĩthi kwao ndingĩgigi maũndũ. Ndĩrokire gũkũ ndĩrahehenja ngũkũ mũthenya ũngĩ na nĩ aramenyire na ndararĩ kuo. No nĩ aramenyire atĩ ndĩrahehenjire ngũkũ gũkũ ndinamĩte ũngĩramĩonire ndũngĩmĩkũrana. He kaũndũ itekũmwĩrĩte na ngwenda kuga na Gĩkũyũ, mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda gwĩteithia nĩ na harĩa njĩra ĩno. No ndikũriganagĩrwo nĩ ũguo nĩguo njikaraga rĩmwe nĩ ngoragwo na vituko cia mwanya. Njĩtagwo Joe Salim na ndĩ mũhonoku na hunjagia ũhoro wa Ngai na gwitũ nĩ Subukia. Rĩu njũkĩte nĩ ũndũ wa family ĩno, ici nĩ ciana ciakwa na twĩ hamwe nĩ ngenaga mũno. Rĩu mwena ũcio nĩ tuoka gũtiriha. He kaũndũ ndĩrenda gekwo haha ndagĩka cigana ũna tũtanoimagara na he kanyamũ kũigĩtwo gũkũ nyũmba gekwendagwo goke haha metha-inĩ either ĩno kana ĩno. Oi, nĩ ndĩrona nĩ mũnyendete mũno ĩ. Na rĩu tondũ ndagĩka ciakwa nĩ ciakinya rĩ, nĩ mũkũ excuse nyinũke. Sorry. O hapo. Wapi? O hapa. Nĩ mũkũhe rũtha nyinũke. Tondũ ndĩna commitment ingĩgũtonyera na no gũtonya gũkũ taũni ĩno njĩke ũndũ ũngĩ. Mũthuri mũrata rĩu tũtirĩ mbara rĩu nĩ ndĩrenda kũinũka. Na nĩ ndakena na niĩ nĩ kũinũka ngũinũka. Kende mũtige na gĩthũngũ kĩnini ndathomithĩtio. When you wake up in the morning, please write P. Then plus. Then P. Then equals. Ngaiguithanagia na mũndũ ũrĩa ũpuranaga okĩra. Ũkapurani kũrĩa wathiĩ. Agacoka akwĩra wĩke participation yoguo planire. Ũkandĩka anja after equals. The answer is success. Nĩ ũkũfaulu. Wĩ plan tiga kũplanwo. Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mrs. Njoroge na itũra rĩrĩ njĩtagwo nyina wa Shirũ. Na ũguo nĩ arata akwa ihinda iraihu kuma rĩrĩa mangorire gũkũ gwitũ gwĩtagwo Royo. Na ithe wa Mbũi nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Tondũ rĩrĩa arenda kwaria maũndũ ma tene nĩ twaragia nake mũno. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ũhoro twambĩrĩirie kũharĩrĩria ũhoro ũyũ, thikũ ya mũico ĩrarĩ Sunday, akĩnjĩra mama Shirũ ũmenye ndikanakwage kũu na ũmenye nĩkĩĩ gĩkũrugwo, mũtare nĩkĩĩ gĩkũrugwo. Na githĩ ũguo ti kuonania tũrĩ arata. Na rĩu ũmũthĩ ena birthday ya mĩaka 91. Tũra celebrate supposed gũkorwo mweri 20 ĩrahĩtũkire mweri 25
niguo arakinyia miaka 90 arakinyirie miaka 91 na tukoragwo turi urata muno tondu my mom erigite ku pass the other day na 2019 na passire ena miaka 91 ndire munini uguo ndironeka mwiri ndikire mukuru ta cucu wa Wambui na cucu wa Wambui bado ni murata wakwa na nirongirite gikiro riu mundu ari gukinya 60 floor na agathie na mbere ri eti ngai mutige kuona uria njiga riu miaka ngai haria nginyithitie na riu ithe Wambui ni ukurugama tutinie keki nawe ino ya birthday niguo guku ni gukungwira keki ino ri ona ri climax ya maundu maria tuma namo ri ni gukungwira turakungwira guciarwo gwa ithe wa Wambui ndimutenguraga ona muthenya no mwe ndire ndamutengura nake ona akorwo njitagwo Njeri ta mamu wao ndanjitaga oguo anjitaga mama Shiro na tutingicemania ku kana ku endigithie kana ndimwirigithie no nginyagia twacemania tukaraniria na ri ithe Wambui ndirenda tutinie keki nawe tukuina ruriko Wambui ugutwikirira ru ka tuina ithu ni tuina na tunua twitu happy birthday haya nitaru tinie na riu ni muhonu tondu ndamuonire muthenya uria aguire riu ni muhonu koguo nikio ndirenda arugame tondu ni ndatwaranire nake kinya thibitari atekuhota gwitwara na riu ni aretwara agatwara kinya ngari niguo arumie ithe Wambui keki ya birthday etagwo ndari ya muthe tumwitaga ndari ya muthe yani nitamunyitirire ndikamugwire itana murumia keki ino ri ndina gikeno kinene muno ni undu wake gukinya 91 years tondu nyonaga ngai ciria ni angiakinyirie 91 years ngimumenya ari na kindu 88 na ngai ni atuteithitie agakorwo akinyitie miaka iyo uguo riu arakinyagia date 25 December na riu umuthi nikio tugire reke iturianire ithuothe handu tungirekire birthday turi andu anini aria ni hamwe na family yake nigetha onao makene kumenya ati muru wa nyina uria mukuru ni akinya 91 years uguo riu ngimurumia keki ino ri na atigitio rimwe o igego ndauga uguo tondu ariri ni nyonaga ni ariaga nyama no ndaria njira aria naki ndanamuria nyonaga aruma na kianda ti irumagwo na kino ni nyona nyama ya rumu igaikuruka no ena igego riri getukungwire ngai murire riu tondu ni arumia ndari yake nake ndari no akurumia ndari yake tondu ni muthenya wao umuthi rumia ndari yaku ingi no muhaka murumie keki ino ya birthday nona ni ungiamuinira happy birthday daddy
Niambie. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Dad. And I love you so much. Jerry, upe baba keki na baba akupatie, si ndio? Jerry leo ni arahe mũrũwe keki. Simama hapo na yeye baba akupe, si ndio? Akuumishe. Unataka ile bila? Ai dia kok. Ah.